Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩtũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩtũmenyete nĩrĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikĩrĩria wa Theophilus TV nawe unyitanagĩra hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Yeah.
Bishop John Githire na ndirahunjia ndi na thayu ndirahunjia ndi na uhoreri wa Ngai na nditigirite Ngai ngahunjia ndi na gikeno kia Ngai na ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa mweke uyu tuhetwo ni Jambo Radio nigetha twarie uhoro wa Ngai uria we karibu sana nigetha tunyitanire ihoya-ini nigetha twambiririe utungata uria Ngai atuhete aria me mwena-ini wa YouTube yakwa Ngai amurathime aria mwena-ini wa Facebook Ngai amurathime na ni wega Mr. wa Njohi ni tondu wa kukenia Shine ngeithiria andu aria othe tunyitanire nao no mere makorwo magicomment nigetha tukorwo tukigia no rutani mwega na muingi uria Ngai atuhaririirie njugaga gicunji kiho kina gitaririo na mahinda Ngai yahe ni gukorwo nginyitirira mitambo ya Jambo Radio uria wothe Ngai ekuhotithia iguru ria rutani uria wothe Ngai ekuhaririria tondu riria turagitunganite na inyui uguo niguo turagicirire Ngai amurathime muno reke ituhoe Ngai we mutugi na we muiguatha Ngai we mwagiriru na we mutugi maundu-ini mothe ndakwinyihiria muno mwene thayu ndakwinyihiria muno mwene riri ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe Ngai kigongona kiama ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno we Ngai uthambagia meciria maitu na we Ngai utheragia meciria maitu na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharabainĩ ututhambagia na ũgatutheria nĩ tondu wa gũtwenda na twathera tugatoria wara wothe wa mucukani nĩ thengiũ Ngai kigongona kia matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera wĩra waku ti andũ othe mehokagĩrwo wĩra wa mũndũ no ithuĩ ũtwĩhokeire wĩra waku no ũndũ wa gũtwenda tu nikio twakwambararia muno na twakũgoca muno na twiga wi mutheru na twiga wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga ritwa riaku rironeneha muno ndaria kirathimo iguru ria gataru gako twihokeire gegwitwo Jambo Radio ndaria kirathimo iguru ria gataru gaka gegwitwo Theophilus TV murata wa Ngai ndaria kirathimo iguru ria gataru gaka gegwitwo YouTube reke koimagarie ngumo yaku reke tutaru tutu tumagarie wega waku ni tondu we wi Ngai thereria thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi umatherie no mamure no meke maundu mega motugi wa matu-ini umatoranirie no mahotanire ni tondu wi Ngai tutigaine gukuhiriria giti-ini giaku gio thingu na gio theru tutigaine gukuhiririo thamaki-ini waku Murungu mwene hinya no ni tondu wa kugurara kwa mbare ya Jusufu ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru nikio ni turainamirira na tukoiga wi mutheru tutikinyaniritie ithimi mwathani no uratwihokera wira waku ritwa riaku rirotugira tungiuga tutiri na mehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai witu ni ukwaga thiini witu uhoro wa ma tutingikorwo turi naguo ngakuhoya na ngakwambararia muno ni tondu wa ihinda riri watuhe ngakwira ni thengio Ngai wa iguru nyitite andu othe ogeni thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio aria mari mabururi ma nanja mabururi matiganite ona makiria bururi wa Amerika na bururi witu wa Kenya ndimanyitite ogeni utungata-ini uyu na tondu ni utuhuthiirie murigo na njira ya mitambo ni uge waku ni umenyo waku ni utauku waku urekereirie ritwa riaku rirotugira tukiambiriria muthenya wa umuthi itikira gukorwo wi Ngai witu utwarane hamwe na ithuĩ urutani-ini uria turi naguo iguru ria rugendo rwa atumwo na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku nĩngũgũtĩĩa mũno we ũtĩagwo ũgatĩĩka nĩngũkwambararia mũno we wambararagio ũkambararĩka we wĩnyihagĩrio nĩ tondũ wĩ mwĩnyihia ona rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa nĩndagũtũgĩria mũno Jesu witũ twĩiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkwĩra ũndathimĩre andũ aya mokĩte nĩgetha manyitĩrĩre wĩra ũyũ waku kĩũmbe na tondu ni uri hinya no hoti na wi mwihokeku Ngai ritwa riaku rirotugira ndeiga hariwe menyete we niwe Ngai wakwa na we niwe Ngai witu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witu aromurathima muno muno ariũ na ithe witu
ngamunyita ũgeni mũno na wendo mũingĩ wa Mwathani na ũigue ũiganĩire wĩ harĩa hakwagĩrĩire mũno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jambo Radio Network tũnyitithanĩtie na Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho tũnyitanĩire na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kanya gaka na kamweke gaka, na ngoiga nĩ ngatho mũno Mr. Wanjohi na arĩa angĩ othe mũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja, nĩ mũkũheo namba nĩ Mr. Wanjohi nĩgetha mũkahotaga kũingĩraga ona mũrĩ Dubai, ona arĩa tũkoragwo nao marĩ UK, arĩa tũkoragwo nao marĩ mĩena ya USA, arĩa matarĩ na namba, na arĩa makoragwo mwena-inĩ wa mabũrũri maingĩ matiganĩte arĩa tũnyitanagĩra nao, ona Israel na kũrĩa kũngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ no tũretha mĩaramano na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga nĩ mũingĩ, na ũmenyo ũrĩa Ngai aheanaga nĩ mũingĩ. Kĩrĩa twĩkaga bata nĩ twĩnyihie mũno nĩgetha ũgĩ ũcio ũtuĩke ũteithio kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, na toguo rwĩmbo rwahĩtũka kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Na ũngiuma ũkombo-inĩ wa mehia, ũthambio na ũtherio na thakame ya Gatũrũme, ndũngĩcoka gwĩtukunya ndoro hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩkaribu sana, na nĩtũkĩnyitĩte wega mũno rũgendo rwatũmwo na tũgathiĩ na mbere na rũgendo rwatũmwo, na nĩtũgĩthomete o maũndũ maigana ũna, na no tũgũthiĩ na mbere na tũgĩthomaga na tũkĩrutanaga, na no tũkuongerera ũrutani ũyũ nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo andũ arĩa othe manyitagĩra mĩtambo ya Jambo Radio, ndũkareke moko maku magande kana manoge, tondũ moko macio ũhetwo ma kũhiũria mũthĩ ũrĩa ũtũmaga gatarũ gathiĩ. Gatarũ gatingĩthiĩ gatarĩ na nyamũ ĩtagwo mũiko, tũgĩtaga mũiko kana mũthĩ ũrĩa mũndũ akĩwĩtaga, na we nĩwe ũhetwo moko ma mũthĩ ũcio. Ũguo nĩwe ũgũtũma gatarũ gaka gathonge na gathiĩ kũraihu mũno. Gatagatĩ-inĩ ka iheo iria Ngai witũ akoragwo atũhete, andũ aingĩ meriragĩria gũtuĩka arutani, andũ aingĩ meriragĩria gũtuĩka ahunjia kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ aingĩ makerirĩria mũno mũno ũhoro-inĩ wa kĩgongona kĩa deliverance, kũheo kĩheo kĩa deliverance. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, no nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩ mũriganagĩrwo nĩ gwĩtia kĩa finance. Ũngĩheo kĩheo kĩa finance, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Cornelio to nĩ agĩthengire, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũheanaga, gũtugana nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ĩtĩkĩra kũheo kĩheo gĩkĩ kĩa finance, na ndũngĩkĩheana ciothe. Ũngĩrũgamio area ya finance, ũkũheana kĩrĩa Ngai witũ egũgwatha, ũgũtugana na kĩrĩa Ngai witũ egũgwatha, na nĩgetha wĩra wa Jambo Radio ũgagĩthiĩ na mbere, na nĩgetha ũtungata wa Ngai ũgagĩthiĩ na mbere, ũtuĩke we nĩwe ũrathongathongia gatarũ harĩa hariku, na moko maku no makorwo marĩ marathime mũno na marĩ na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Kĩu no kĩheo na gĩkoragwo gĩtigĩtwo ũguo, ti andũ aingĩ mũno monaga tarĩ kĩheo. Nawe ũngĩheo kĩndũ kĩgongona-inĩ, menyerera mũno, tondũ kĩrĩa kĩheanĩirwo kĩgongona-inĩ gĩtũragio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na gĩgatũrio nĩ mahoya, nawe ũgagĩathĩka na ũgathĩkĩra ũrĩa ũkũhete. Ũguo ona kĩheo kĩu hoya ũheo nĩ Ngai kĩa finance, nĩ tondũ iheo icio ingĩ ciothe nĩ etherane, cia ũrutani, cia evangelist, cia maũndũ marĩa mangĩ. Ũheo kĩheo kĩu kĩa finance nĩgetha ũhotage gũsupport wĩra wa Ngai mũthenya na ũtukũ. Ũhoro ũcio no tũkũũthoma na njĩra ya wariĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ ũhoro wa iheo, tondũ ona kĩheo kĩa finance mũtionaga ta kĩrĩho thĩinĩ wa matunda-inĩ ma roho marĩa kenda. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ tũgũthiĩ twararamĩtie ũndũ ũcio nĩgetha ona ũgĩsupport radio teno kana ona ũgĩsupport Theophilus, ndũkanaigua kĩnoga. Wahota gũkorwo nĩwe ũkũrũgama mwenya-inĩ wa gũsupport kana wa kũheo kĩheo kĩa finance, na gĩtithiraga. Ũguo kĩheo kĩa ũrutani gĩtathiraga, kĩheo kĩa finance gĩtithiraga, no gĩheo gĩthiaga generation to generation. Ũguo Ngai akũrathime mũno na mũgĩe na ũgĩ, mũtap that anointing ya kwĩgĩra na kĩheo kĩa finance nĩ tondũ wa gũsupport wĩra wa Ngai. Ngai aromũrathima mũno mũno na aromũtuga mũno, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega,
tugicokeria Ngai ngatho ni gutwitikiria gukorwo tukiingira thiini wa Jakubu 4 na nituthomete Jakubu 3 nitukarikia na riu turorete kuingira thiini wa James chapter number 4 namba cia gutara kirikaniro giki kinene ni 1376. Ngai witu ni atwaranite hamwe na ithuĩ na ni ekite maundu mega na riu ni utaukitwo onawe wi mutumwo wa Mwathani na hau uri ni gutumwo tumitwo ni Ngai hari uratungatira ni gutumwo tumitwo ni Ngai tondu ithuothe turi atumwo. Ngai aromuteithia na Ngai aromuririkana ariũ na ithe witu inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthuritwo. Na James akĩarĩria atumwo a Mwathani, Ngai witu ni amuteithagia muno na ni ari na ũgĩ mũingĩ muno wa kũmenyerera iheo ici, wa kũmenyerera kiugo gĩkĩ na wa kũmenyerera nginya ngoro cia atumwo. Ni amamenyagĩrĩra muthenya na ũtukũ, ni amaragĩria muthenya na ũtukũ, ona ni amekĩraga hinya mahinda mothe marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire. Umuthi ni ngwendaga twarie maundu marĩa Roho Mutheru wa Ngai egũtwatha twarie me thĩinĩ wa Jakubu 4 ni tondu turenda twarie uhoro wa kuhũrana makanitha. Makanitha moranagia kĩ? Makanitha moranagia kĩ? Dini ciũranagia kĩ? Makanitha ma kĩroho na Streamline Churches moranagia kĩ? Ngai witu urotuguũrĩria na urotuhithũrĩria. Gatagati-inĩ ka mahinda marĩa turatũra na gatagati-inĩ ka wĩra-inĩ ũrĩa turaruta, Ngai witu arotwehereria thuti cia maundu. Mundu gwitwo James akĩaria ũhoro wa kuhũrana na akĩaria ũhoro ũyũ, Ngai witu arotuteithia muno tondu aragĩria arutwo. We Petro ndukae kũira Jakubu, we mundu gwitwo James ndukae kũira Peter, we Peter ndukae kũira Mathayo. Uguo mbara na kuhũrana itikoneke thĩinĩ wanyu ni tondu mwamuritwo ni Ngai ũmwe na muthuritwo ni Ngai ũmwe. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanĩra muno maundu-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, riu ri mbara na kuhũrana ri ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria irũaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ? Mbara na kuhũrana ri ciumaga kũ ariũ na arĩ a ithe witũ? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ariũ a baba, arĩ a baba, mbara na kuhũrana ri ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ tũtiatarĩrio atĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria irũaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ? Thuti nĩ kĩ? Thuti nĩ kwĩrirĩria kĩndũ gĩtarĩ gĩaku, na thuti no ĩtũme ũgũthe mũndũ ũmũtunye kĩndũ. Ũguo thuti nĩ ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo gũcumĩkĩra. Gatagati-inĩ ga gũcumĩkĩra kũrĩa mũndũ anacumĩkĩra kĩndũ kĩa mũndũ, uririkane nĩ gũkananie thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Ndukanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndukanacumĩkĩre ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndukanacumĩkĩre nyũmba ona kana mũgũnda kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndukanacumĩkĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No thuti rĩrĩa yarũgama nĩ ikĩragĩrĩria ona nginya gũtũma mũndũ aite rũta. Ũngĩona thuti ya nyama wĩ mũhũtu ũtũngane na andũ mararĩa nyama handũ, ona ũkoraga nĩ ũhĩtire rũta na guoko. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ thuti ingĩkwerekeria ũici-inĩ wa irio cia nda. Ũguo no taguo nayo thuti ĩno ĩtwerekagĩria maũndũ-inĩ ma gũthira, ĩtwerekagĩria maũndũ-inĩ matarĩ na kĩene na ĩgatwerekeria maũndũ matarĩ na kĩguni. No rĩu gũgakiũria atĩrĩrĩ, mbara na kũhũrana rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Ta njĩra, ũgĩkora kanitha ũkĩrũo, ũgĩkora kanitha ũiganĩire mbokora hau, ũgĩkora kanitha ũgĩta thigari ituithanie cira, nĩ tondũ nĩ maremirwo, mbara nĩ cacire, aya nĩ mahingĩrĩirie aya nĩ mahingũrĩire aya, angĩ nĩ maingĩrĩire ndirica. Mbara ici ciothe cionekaga nĩ tondũ wa thuti cia mwĩrĩ.
na cionekaga nĩ tondũ wokoroku wa mbeca. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndũkwendwo ũkorokere kana ũiguĩre thuti kĩndũ ona kĩrĩa kĩamũrĩtwo. Kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo ndũgakĩiguĩrĩre thuti. Kĩndũ kĩamũrĩirwo Ngai kana kĩndũ kĩa mũndũ tiga gũkĩiguĩrĩra thuti. Ririkana Ngai witũ nĩ arathimĩte wĩra wa moko maku, tiga kwenda gũthatia wĩra ũcio wa moko maku na njĩra ya kwĩrirĩria kana kũiguĩra thuti kĩndũ kĩa mũndũ. Ndũkanerirĩrie kĩndũ kĩa mũndũ. Ndũkanerirĩrie ngombo ya mũndũ. Ndũkanerirĩrie ndungata ya mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩrĩa ya mũhĩrĩga wa Sera kana ĩrĩa ya mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Ndũkanerirĩrie ndungata ya mũndũ ona ĩrĩkũ. Ũhoro wa thuti ici ciumaga ciĩga-inĩ citũ-rĩ nĩ irĩkũ? Ngoro nĩwe thugundaga ĩkona na ingĩhota gũtunya mũrũ ithe witũ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa ndĩraiguĩra thuti na ndĩmũtunye na njĩra ya wara ndangĩmenya. Nĩ gũkĩrĩ thuti ikĩraga ũgakoraga nginya andũ nĩ maroragana nĩgetha matunyane mĩgũnda, nĩgetha matunyane nyũmba, nĩgetha matunyane ngari, nĩgetha mũndũ eherio gĩtĩ-inĩ na mũndũ ũcio ũngĩ aikarĩre. Icio nĩ thuti iria ikoragwo irĩ njũru mũno igeranaga ngero, no nĩ ciage thĩinĩ witũ. Ithuĩ ta hoi Ngai na ithuĩ ta arĩithi arĩa Ngai athurĩte na arĩithi arĩa Ngai amũrĩte. Nĩkĩ gĩtũmaga makanitha matinyitanagĩra? Nĩkĩ gĩtũmaga makanitha matiyũkanagia? Nĩkĩ gĩtũmaga makanitha ona rĩrĩa kwĩna wĩra wa kanitha ũyũ mũngĩthiĩ kuo mũtimenyaga kana nĩ mũrĩheo handũ kana mũtirĩheo? Nĩ thuti ya maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ thuti ya ũndini na nĩ ndaimono njũru mũno. Nĩ kũrĩ thuti ya ũndini na nĩ ndaimono njũru mũno, ĩroho mũru mũno. Na thuti nĩ ĩtĩkagia atĩ kĩndũ gĩkĩ ndĩnakĩo nĩ gĩakwa na ona kĩu gĩaku ingĩenda nĩ ngũkĩona. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo thuti nĩ ĩriragĩria na thuti ndĩendaga mũndũ ũrĩ ũkarĩ ndendaga kũheana kĩndũ gĩake, no nĩendete kũheo. Nĩendete kũheo mũno. Niĩ ndarĩ cũcũ ũmwe, cũcũ witũ mũnyinyi, guka witũ wa mami witũ arĩ wa atumia erĩ. Cũcũ ũcio ndangĩakũheire kĩndũ na wamũhe kĩndũ nĩekũira. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe tene mũno nderutanĩirie mũno ngathiĩ ngamũhe ciringi 30, na hĩndĩ ĩyo mũtu wa ngano woimaga ciringi 12, cukari warĩ nĩndataraga ngone na mũtu wa ngano na cukari. Akĩnjũria rĩu tũtũ rĩu tũgũkĩigana kĩ? Nawe nginya na tũmaĩ twa kũnyua ndangĩkũhe. Mũndũ wothe ũrĩ thuti, mũndũ wothe ũrĩ thuti ya kwĩrirĩria kĩndũ ti mũtana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kũhũrana kũroima kũ thĩinĩ wanyu ariũ na arĩa ithe witũ? Rũthũũro na rũmena rũroima kũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Nĩkĩ gĩatũma ciĩga cianyu ciyũrwo nĩ Saitani? Nĩkĩ gĩatũma meciria manyu maihũrwo nĩ Saitani? Mwariganĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, mwagĩtua kĩharo kĩa mbara, mwatua kanitha, mwatua kĩgongona, mwatua handũ hau hamũre itumĩro rĩa mbara. Kũhũrana gũkũ kuoima kũ? Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ndaimono ĩkoragwo ĩ strong teno ya thuti ĩgĩtawara thĩinĩ wa ndini, ĩgĩtawara thĩinĩ wa kĩgongona, na nĩwe rutũrũraga mbara na nĩ ĩrutanagĩria mũno, tondũ thuti ti kĩndũ ũngĩoya ũigĩrĩre metha-inĩ uge nĩ ũraigua thuti. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia mũno tũkũrane ndaimono ĩno, tũmenye mahinda marĩa tũrĩ ti kanitha irabatarania, ti Theophilus irabatarania church, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrabatarania. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩgũthikĩrĩria tondũ nĩ wa kanitha ũrĩa. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ itangĩthikĩrĩria tondũ nĩ wa kanitha ũrĩa. Icio nĩ thuti na mbara na kũhũrana na ũthamaki wa Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake. Tũgũkũrĩkana atĩa na thĩ ariũ na arĩa ithe witũ? Tũgũkũrĩkana atĩa na Afilisti na Akalidei na andĩki marũa? Ithuĩ twamũrĩtwo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Kũhũrana gũkũ rĩ gũtigĩthire thĩinĩ witũ. Kũhũrana gũkũ nĩ kwage thĩinĩ witũ, na nĩ ũkoraga nĩ kũritũ tondũ nginya ona wĩ gwaku kĩũmbe
no ukoraga ni kuri mundu ungikuiguira wiru wikigongona-ini giaku kiumbe no ukore no kuri mundu ungienda gukung'aurania nigetha akorwo niwe urathamaka. Ucio ni roho wa thuti, no cio ni roho wa kwiririria. Mwathani erogocwo. Mathina ni manakorwo kuo kiugo-ini giki kia Ngai, maruo ni manakorwo kuo kiugo-ini giki kia Ngai, no ni twanaga kurathimwo ni tondu wa thuti na kuhurana gwitu. Bara yananeneha ugakoraga kanitha ni watukana, andu acio mwena matingĩarĩria andu mwena uyu tondu matukanira ni mamenanire, na bara ici cia kuhurana ithia nginya micii na ni ugwati. Bara ici ni ugwati ithia nginya micii, na ndukanende bara ya kanitha igatagati-ini ka mamwanyu na baba wanyu, kana your brother na your sister athie mwena uria na your daddy athie mwena uyu, mamwanyu nake athie mwena wa atumia akuru, nake baba wanyu athie mwena-ini wa athuri. Mucicio ni watukanaga, na o uguo mumenanĩire kuria kigongona-ini kia Ngai tondu wa kuhurana kuria gwikuo, tondu wa bara iria ciikuo, ukoraga nginya mucii ni mwahitania. Ni twanekora twi ndini-ini cia bara, na ni wanekora nginya ona baba wanyu mukuru kana baba wanyu munyinyi mukimenana tondu ni wa mwena uria ungi nawe wa mwena uyu ungi, no muthomaga kanitha umwe. Ni Ngai uriku muracaria? Ni Ngai uriku muratungata inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ mwaina na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ muno? Bara ĩno yaingĩria rumena nginya kanitha-inĩ ri, nginya mĩciĩ-inĩ ri, nginya ciana-inĩ ri, na nĩ ya kanitha ri. Ni bara muthemba ũrĩkũ? Ni kuhurana muthemba ũrĩkũ? Tarekei ndĩmwĩre, Saitani wĩra-inĩ, na Saitani ndarakoma muthenya na ũtukũ. Saitani ndarakoma ariũ na ithe witũ. Arahukai ahoi Ngai, mutige muthutukanio wa iruka, mutige muthutukanio wa dini, mutige muthutukanio wa makanitha, mwithomere kiugo kia Ngai. Na nĩ ndĩmũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio, tukaigua kũrĩa igũrũ gũtirĩ hekalu, kũrĩa igũrũ hekalu no igĩrĩ, Ngai ithe na Ngai mũriũ. Mwathani erogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ njũĩ wanekora hatĩka-inĩ ĩyo utekwarĩria baba wanyu mũnyinyi tondu ni arasupportire yuthi na we arasupportaga wazee. Kanitha ĩigĩrĩtio maũndũ meho mena thĩna mũno na mena ruo mũno, maũndũ matangĩhota gũcenjeka ariũ na ithe witũ, na nĩ maũndũ meho makũrĩte na andũ. Nikio mũndũ gwĩtwo James twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio aroria tũmwatĩrĩ, bara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Bara na kuhurana ri ciumaga ku inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Niki murorania? Niki murarũĩra? Kuhurana gũkũ nĩ gwakĩ? Thuti ici mweigĩrĩra igongona-inĩ cia Ngai ri nĩ cia kĩ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, utongoria ũyũ murarũĩra ri nĩ wakĩ? Unene ũyũ murarũĩra ri ukinyagia ndũkũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, arahukai mũrũĩrĩre ũthamaki wa Ngai, mutige kũrũĩrĩra ndini. Ihinda nĩ ithiru rĩa andũ kũrũĩrĩra makanitha mao. Ihinda nĩ ithiru rĩa andũ mũndũ kũrũĩrĩra kanitha wake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũĩrĩra kiugo kia Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndini nĩ irĩthira, no kiugo gĩkĩ kĩa mũrũ wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira ona gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngai witũ aromũrathima. Tathikĩrĩria thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Mwĩriragĩria na mũkaga kuona, ningĩ mũraganaga mũkagĩa na rũitho na mũtione kĩndũ, na ningĩ mũhũranaga na mũkarũa mbara mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Mwĩriragĩria kĩndũ na mũkaga kuona, ningĩ mũraganaga nĩ ũndũ wa kũgĩa na rũitho. Mũraganage nĩ ũndũ wa kũgĩa na rũitho na mũtione kĩndũ, na ningĩ mũhũranaga na mũkarũa mbara mũgakĩaga kuona kĩndũ tondũ wa kwaga kũhoya. Hĩndĩ ĩrĩa mũrarũa mũtiririkanaga kuga Jesu nĩ Mwathani, ona mũtiririkanaga kũhoya. Ũguo indo nyingĩ no ciũre hĩndĩ ya mbara ĩno, ũtugi mũingĩ no wage hĩndĩ ya mbara ĩno, wĩra mũingĩ no wage kũrutĩka hĩndĩ ya mbara ĩno, na ũkoraga tondũ mũndũ nĩagĩa na rũitho nawe nĩakũraga, nĩakũnina. Niĩ nĩndirikanaga na nĩ ũira wĩho na ũira wĩ muoyo. Mũndũ woragire brother yake nĩ ũndũ wa mũgũnda, na arĩ step brother,
na ucio woragirwo aciaritwo githaku kimwe wiki. Uguo mugunda wagayagwo ithaku igiri, naya maciaritwo mari ana kana atano. O umwe mukuru wa githaku giki kingi akigĩa na roho wa ũiru, akimenya ni ngũraga my step brother ni tondu wa mugunda, nigetha turore kana hi mugunda uyu baba witũ ni gũkĩũcokia na gũkũ. Nere mari marutaga wĩra o kĩrĩ-inĩ gĩa thirikari, mari thigari. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ni amũtaimire Yobu, akĩmũgũtha cuma na akĩmũraga. Agwĩrĩire ha ũthome, thakame ĩgĩitĩka, tondu mahinda macio ma tene gũtiakĩrĩ andũ aingĩ makĩũrũraga ũtukũ ta rĩu, gũtiakĩrĩ nduthi, gũtiakĩrĩ baithikiri. Akorirwo hau akuĩte, no ũhoro ũcio ũgĩthira. No nao andũ magĩkiuga nĩ ng'ania wa mũraga nĩ tondu wa mũgũnda, na matikũgaya mũgũnda ũyũ. Mũgũnda wanarũĩrwo, ariũ na ithe witũ, wanaitanĩrwo thakame. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre, mũtumia wa mũthuri ũcio akiuga, o haha waitĩra thakame ĩno, tũtiũĩ kana nĩ njũne, nĩ ngui kana ti njũne, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, mwaka ũkiuga ũkomanĩre, onawe ũgakoma o haha. Na tareke ngwĩre, ciugo ciĩ hinya cia andũ metigĩrĩte Ngai. Mwaka ũkiuga ũkomanĩre, we ti mũndũ wa mũragithirie, anyitirwo nĩ mĩkora hau agĩtunywo tũbeca oete rũni, akĩgũthwo na mbeca igĩthiĩ, o harĩa mũrũ wa ithe akomete, o harĩa mũrũ wa ithe akomire, o harĩa mũrũ wa ithe agũire, o harĩa oragĩire mũrũ wa ithe, noho nake oragĩirwo. Mbara na kũhũrana rĩ, ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Ariũ na ithe witũ, mũroragana nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kũragana mũroragana nĩkĩ? Kũragana mũroragana nĩkĩ? Nĩkĩ mũrorania ariũ na ithe witũ? Nĩ mbara irĩkũ ciĩkuo? Nĩkĩ gĩkĩ andũ a Ngai marorania? Nĩkĩ gĩkĩ andũ a Ngai marerana? Tareke ngũhe mbara ĩngĩ ĩkuo. Kwĩna mbara nditũ mũno, na kwĩna kũhũrana kũnene mũno gwa kĩroho. Mũini arahũrana na mũini mwenzake ndakae kũmũkĩra. Mbara na kũhũrana iroima kũ thĩinĩ wanyu? Ũkagererio magongona-inĩ maritũ mũno, ũkarutĩrwo magongona maritũ mũno, nigetha ndũkae gũkĩra mũini ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku. Ahunjia marahũrana ũtukũ na mũthenya. Ndamakire mũno nyonete mũhunjia ũmwe, na nĩ mwana wakwa wa kĩroho, no nĩndamwĩrire ona ndakoigage nĩ ithe wa kĩroho, tondũ nĩagarũrũkire na akĩingĩra mĩtugo-inĩ itangĩtĩkĩra. Atuĩkire prodigal son kĩgongona-inĩ. Gwĩ crusade kũndũ matũmaga andũ a gũthiĩ kũruta bunjo, tondũ nĩkũrendekana crusade ya mũndũ ũcio ĩthũke. Ahunjia macaragia ahunjia wenzao nigetha mamarũnde. Mbara na kũhũrana ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Mũroraganĩra wĩra-inĩ wa Ngai. No ũyũ nĩ wĩra wakuĩrĩirwo mũtharabai-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra ũrĩhĩirwo thogora mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩhĩirwo thogora mũnene. Mũrorania kĩ? Wona kĩheo kĩa Wanjohi nĩ kĩaneneha gũkĩra gĩaku rĩ, ndwĩre Ngai nĩ thengio. Ũtangĩgĩtuĩkanie na niĩ ndingĩtuĩka we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Iheo ici ciraiguanĩra thuti nĩkĩ? Irarũa nĩkĩ? Irorania kĩ? Ũtungata ũyũ ũrorania kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ũkoraga mũthuri agĩthiĩrwo nĩ mũtumia, tondũ mũthuri nĩ araiguĩka kwĩ mũtumia. Ũgakora mũtumia agĩthiĩra mũthuri, mũthuri agĩthiĩra mũtumia, tondũ harĩ ũmwe ũraiguĩka kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndathire kwamũra mũini ũmwe, na mũthuri wake no mũhunjia, na ndikũmũgweta tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, na tondũ nĩwe warĩ na mbeca, mũthuri ndarĩ na mbeca.
akijirana niye ukijitiriria maguta with condition ndugaitiririe muthuri wakwa maguta ona manyinyi ni waigua ndira kuhe horo wa muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani muthuri na muhunjia onake ni muhunjia no ndetikagira gutuika submissive hari muthuri akijira ndukagerie ngimwira tathikiriria ni ndatiria kiamuro kiu abothi he muthuri uria gitio abothi wathikire muthuri uria muiguane muke mujirore murenda inyeri muthuri nake agioka rita riake akijira bishop ni no nyende undeithie abotige kunyamurira mutumia uyu toni akugia hari aginyite ndirakuhe uira wi muoyo hari aginyite bara iria ahurite ni ndito. Bwana asifiwe sana. Okorwo no gitikirike niwe abotige kunyamura ngikora mucii wina bara ngimera ndi kwamurana metire mutungatiri ungi na gikimamura ni kuri andu matamakaga as long as mundu ni etwo ni ng'ania na ni mundu wi igweta no nduratuiria maundu ma thiini ma kiroho gikiamurana na gikiheo mbeca ciake ni arihirwo wega ni arihirwo ngirigana ria 20 ni gitigo hau ngethetie no ni kaba mbeca cikare no dika misuse ruhere wa Mwathani dika misuse maguta ma Ngai na hindu gwituika ni ndetia ndithikagiriria ndu no nani ni ndathikiriirie iguru Mwathani arogocwo muno na gukiamurano no thutha wa kwamurano mwaki uria wari kuo wari muritu oni ndathinikanirio oni taheirwo kanyamu no ni mokira kuri ni nginya mwamurani mamurani akijira niiri ni mbeca ndoire ni mbeca ndendaga ukaigua ruo rwa ngoro tondu andu ni maroragana ni tondu wa iheo cia wira wa Ngai andu ni maraninana ni tondu wa iheo cia wira wa Ngai ukaiguira kiheo kia mundu ucio githuti na nduraririkana giaku kiho ariu na rithe witu muraganaga mukagia na ruitho muroragana na mukagia na ruitho niguo kiugo kia Ngai kiroiga na muroragana ni tondu wa iheo cia wira wa Ngai muraninana ni tondu wa iheo cia wira wa Ngai muraharagania wira munene ni tondu wa ruitho na rumena hehe ndimwe kwagira mutungatiri mwe woragira mutumia wake kuria Mombasa na horo cio gikirwo na akimuragira kigongona-ini ni ndoririo ni mundu ingiuga ati ngiuga atire ndu ingiuga murona muragani na moko no ni kuri oragani akiroho magigutindikwo kinya muthia ni kuri andu meru itho magigutindikwo kinya muthia ndigigathiriria gikuo ona kiriku no menyererai kuragana ni tondu wa ruitho menyererai kuragana ni tondu wa iheo aini aitwa nyimbo cia kugoca Mwathani na hunjia ria turi na thiini wa bururi wa Kenya tigai kuninana tigai kwaurana nguo tigai ariu na reithe witu garurukirai Ngai uria we umenyo na wira-ini yaku ya kiheo ona waga gukura uri mwone kuina no uri thenga menya vacancy no iri korwo na mundu. Bwana asifiwe sana na wiruta na kuria mwana ruta wira ungikua position yo gutiraraga eta apply to mundu gutingituka ari na rithe witu muraganaga niki nikio mwiriragiria na mukaga kuona nikio mwiriragiria na mukaga kwamukira tondu muraganaga physical death na spiritual death kakore kundu kwinorogi muhiuta makanitha-ini mahinda maya thiku ici ri
ona kanitha wikogaruruka ciothe utangigithurwo chairman wa kanitha utarutite mburi, utangigithurwo secretary wa kanitha utarutite mburi no tahete athuri mburi, utangigithurwo chairman wa development no nginya he athuri kaburi. Ni waigua tondu kigongona kia Ngai ni mwakigarurire. Kanitha wa Ngai ti wa mundu na muka, kanitha wa Ngai ti wa mundu na ciana ciake. Kanitha wa Ngai ni kanitha wa Ngai, na tigai kuninanira kuo, tigai kuraganira kuo ari na rithe witu. Uguo niguo James aratwarithia muthenya wa umuthi. Ngai witu ro tuiguirira tha, Ngai witu ro twarana hamwe na ithui, muraganaga mukagia na ruitho na mutione kindu, na ningi muhuranaga na mukarwa bara mugakiaga kuona kindu tondu wa kwaga kuhoya. Mutigiaga na ihinda ria mahoya, no ni mugiaga na mahinda ma bara, ni mugiaga na mahinda ma gukanirira, ni mugiaga na mahinda ma kuorotana. Ngai toro tuteithia he mugambo twaheo hau no Wanjiru wa Njahi ati ni gukorwo ria wothe uhingagia watho wothe no akahingwo ni kaundu o kamwe kaguo. Mundu ucio ni agararite watho wothe. Ni Jakubu ino turathoma 2:10 ni turathomire hau. Ni ngatho ni guturirikania na Ngai agwike wega. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni mutugi ari na rithe witu ndarabatara kuruwirirwo. Gutiri hindi Sadiraka maikanagia ciugo na Misheki. Gutiri hindi Danieli aruithagia Misheki na Abednego. Anafia Ngai matiri maruithania, no anafia ihinda riri ni kunina na maraninana. Tondu ti Ngai turetha, ni ngumo turetha, na ndeikagia ho ta munabii wa Ngai kana ta mundu wa Ngai. O kiri ukienda kunjita njita, ona wanjita githiri ria kibande gatagati no ngukena. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Uhoro wa kuragana ni wongererekete muno thiini wa thi ya kiroho. Urogi uria muritu muno wina hoi Ngai nio maranyitana moko makoiga we hau ndugukira, ndukuma hari uri, ukahoerwo maundu moru no karathirwo maundu moru. Ngai arokuiguirira tha na kuhonokie, Ngai arokuiguirira tha na gukure. Tondu wa wona maundu maku maharaganite yo maharaganire ringi kigongona-ini. Ni ndari na muhunjia umwe wa Theophilus na ari okuo ndari kundu agithiite. Kanitha uria thiaga agikorwo ni arathimwo ni Ngai na ni ambarario ni Ngai, akiambirie gwikira thuti cia goro, ngari cia bata na maundu make magicenjia. Muhunjia kirugama kigongona-ini akiuga gutire mundu ono mungikira thuti cia goro gukira muhunjia ucio no akorirwe muguruki na ndagiciguiria huthire ndangikira hau. Ndungituika uratwarithia Prado ngitwarithia Probox, ndukenereria Prado irarugama kanitha gwaku, ndutige kuraga mweneyo, ndutige kunina mweneyo, bara na kuhura na ciumaga ku thiini wanyu. Na ndakwira mundu ucio ni acokire thi, okire kigongona-ini gia Theophilus atari kindu, tukihoya na tugitikia Ngai na tugithengia kirumi kiu tono kifuataga mundu. Kirumi gia kurumirwo kigongona-ini nikihauntaga mundu riera-ini, no ni ndikwira kiaga gu confirm matu-ini niki. Bwana asifiwe sana. Na ngimenya giki tigi confirm matu-ini, giki ni guthengia. Ona we wina hinya wa guthengia miario yothe yaritio miuru riera-ini iguru riaku. Ona ni ndathengia miario yothe yaritio miuru riera-ini iguru riakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Miario yothe riera-ini miuru irahita muthenya no tuku yothe ndamicokerie nayo na ndamiatha ithie kusimu tondu ni roho wa daimono. Ngai witu arotuteithia ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ngai witu aroturirikana na tutige kuhurana mbara cia kiroho, tutige kunina andu aria tuona mena uhoti na mari na hinya muingi gutukira. Muhunjia itikira muciriko ucio waku itikire ekire thuti ya goro gukira. Itikira atumia mehumbe nguo cia goro na gukira mutumia waku mutungatiri. Itikira tiga kumageka na tiga kumaruma, tiga kumoraga financially,
tiga kumaruma, tiga kumerekeria spiritual death, tiga kumathiriria physical death. Bare no ne yake ariu na rithe witu turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio turathoma thiini wa ibuku ria James chapter 4 na ritwira-ini ya keri nigetha tweliriria tuone na twanyita kiria twanyita na moko maitu turathimirwo kio. Rekei tugie na uhoro wa mahoya na tutige na uhoro wa kuragana na tutigane na uhoro wa kugia na ruitho tondu turihoyaga na tutione kindu, tugakiaga kindu ni undu wa kwaga kuhoya, tukaga irathimo ni tondu wa kwaga kuhoya. Uguo riria mukumagara kuhunjia kiugo kia Ngai mutikanathie kuninanira king'ang'a-ini. Ni kuri andu angi makome thugundite guka gukuninira king'ang'a-ini. Ni kuri andu angi moka mathugundite guka gukwanirira king'ang'a-ini tondu wira wao ni kuharagania, wira wao ni kuraga. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone ona jinu ni ikoragwo kuo kuri-ini na hunjia. Ona ria merunji cia mithemba mingi kana magongona mangi matiganite. Tigai kuragana, tigai kuninana, tigai kuhurana. Ni tondu mwiri uria turi naguo ni wa Kristo Jesu Kristo mwathani uria wi iguru muno. Mwathani arogocwo ati mukarwa bara mugakiaga kuona kindu tondu wa kwaga kuhoya. Muraro wa bara mukaga kuona kindu. Noraro wa bara iriku tareke tutue bara no wira uria turutaga. Uraruta wira utuko na muthenya no ndurona kindu, moko maku no kuhunithia marahunithia tondu uracoka ukainuka hwaini woimira wira ukaigarira ndeto cia mutungatiri fulani metha-ini, ukaigira ndeto cia kanitha fulani metha-ini, ukambiriria gucera. Bara ici ri ni igutuma wage kindu. Na ndukanareke wi mundu wa Ngai kigongona kia Ngai kiingirio thimu-ini yaku gigicirirwo. Ndukanareke kiingirirwo metha-ini gwaku gigicirirwo. Ndukanareke tondu we ni kwa muru wa muritwo. Ndukanareke kana ndukananyuire kigongona kia Ngai cai mukirunga igiri kana mukiaria. No ukuharaganio ni Ngai, no ukuninwo ni mwene kigongona. We muoroti wa kigongona ni wariganirwo ni maandiko ma Ngai. Saulu ti uria nyitite Daudi ugeni uthamaki-ini, ndamunyitite ugeni ona uriku uthamaki-ini, ona ndamwamukirite uthamaki-ini, ona muonaga kaigua tangithira. No ti Daudi wathuirwo ni Saulu, ni maguta maria mari thiini wa Daudi Saulu atendaga kuona tondu make ma murugano riria mari iguru ni amamisiusire. Na ti Daudi wakirite Saulu amisiusi maguta. Ithuĩ tukwĩrĩtio misiusi maguta ma Ngai. Rĩrĩa ũrarĩ na hinya wa anointing uramĩhũthĩrire na njĩra ĩrĩkũ? Tiga kũnũha ta mũthuri mũkũrũ mũnabii, ta mũnabii mũthuri mũkũrũ. Tondu rĩrĩa arĩ na hinya rĩ arutaga wĩra ũrĩkũ na maguta macio make ma ũnabii? No rĩrĩa hinya wathira rĩ arenda kũnũha kĩrĩa kĩrenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩake. Akiuraga mũnabii mũndũ wa Ngai woimĩte Juda watũmĩtwo kũrĩ Jeroboamu wa Nebati. Nĩ roho wa kũraga wĩra wa Ngai, nĩ roho wa kũnina wĩra wa Ngai. Nĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda athire kũrĩ Jeroboamu wa Nebati, kiugo kĩa Ngai kiugaga ona Jeroboamu nĩ ararakirwo nĩ ciugo iria arĩirio nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Tondũ nake Jeroboamu ekaga ũndũ wa gwaka kĩgongona na arutire igongona ho tarĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ngai agĩtũma na athia gakanio, Ngai agĩtũma na athia kerwo ũguo tiguo. Wakoĩ mũthamaki ikara ta mũthamaki, tiga gũikara ta mũthĩnjĩri Ngai. Gũtirĩ kwaiguĩka mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki, ona nĩ inyuĩ mũrigĩtwo. Gũtirĩ kwaiguĩka mũthamaki mũthĩnjĩri Ngai. Ngai ũyũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ihĩĩ cia mũnabii ũyũ mũthuri mũndũ mũkũrũ cigĩkorwo ciarĩ hau kambĩ-inĩ ya Jeroboamu wa Nebati, magĩtanduka ndigiri ciao magĩkorora kũrĩ ithe, magĩthiĩ kũrĩ ithe. Nyona ta mamwĩra baba ona waremwo nĩ wĩra rĩ, Ngai nĩ kũrĩ andũ angĩ aheire wĩra. Na nĩ moĩ ithe no mũragani na nĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ he gũkĩte mũndũ wa Ngai ũkumĩte Juda, no igirio na nona.
Makimuria gerera njira iriku agerera ku oigiri atia mundu ucio akimubueta tondu ni kuri mundu uragwetha nigetha kuragire kiheo kiu giaku ni kuri mundu uragucaria nigetha kuragire uthinjiri ucio waku ari na ari ithe witu tigai kuragana tigai kugia na ruitho tigai kugia na rumena tigai kugia na ruthuro wira-ini wa Ngai tigai kugia na ruitho. Bwana asifiwe sana. Tondu ngiingira makanitha-ini kuhonoka go Sunday o acio me ku Sunday no meita teini cia kwarahura ngomi weekdays Tuesday guthiagwo ha Gikuyu na kungi guthiagwo na ha Murang'a o acio me ku kanitha-ini mari machiama mari maciaride neo nyakinywa riu Ngai arotuteithia ari na rithe witu ya mundu wa Ngai igakorwo ni na sa ya mundu wa Ngai igakorwo ni sa. Ngai arotuteithia mwiriragiria na mukaga kuona twiriragiria na tukaga kuona Mwathani niki tondu wa ruitho ruria twina ruo tondu wa uragani wa thakame ya uragani ria moko-ini maitu moko maku mangikorwo mena wihia ri ugukiamukira ki moko maku mangikorwo matari thakame ri nduri kindu ngiamukira gutiri kindu ngirathimwo nakio ni Ngai moko maku mahana thakame. Ona atumia aria manaruta ndari tani ugaturia mutumia wa naruta nda akwire thutho ciagite ndugu na arume igana tondu murume ndeyo harithanagia ni muhana wa Ngai nigio gitumaga uge nduhikaga na nduna mundu urakuria ni tondu koragwo hana mbirira utatherio ndu ucio no tathengio ndu ucio ukoragwo hana gikuo na ona ni ndingiuka kwiyohithania na gikuo tondu nda yaku ikuite ciana ithano ikiuragaga ukirutaga ukininaga kuragana kuu no uragani na riu moko maku mahana thakame na ni rendo rathimwo ni Ngai wi bara-ini ya kuraga ciana cia Ngai ingi iri cia umara ingi iri cia tharia no ni renda ni riga Mwathani ni nemetwo ni gwithondekera ndungihota na Ngai ucio nake ndangirekereria kirathimo moko-ini ma muragani. Ngai arotuiguirira tha twehere uragani-ini twehere uninani-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai wa mukurane na mwikurane na mutige kuhurana na mutige kuragana na mutige kugia na ruitho. Bwana asifiwe sana. Twira-ini ya gatatu ri thiini wa ibuku ria James twi rugendo-ini rwa tumwo na turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio network tukinyitanira na Theophilus TV murata wa Ngai na turi mwena-ini wa channel yakwa ya YouTube. Mandiko maroiga atiriri muhoyaga na mutiheo niundu muhoyaga na muhoere uria utagiriire no getha muitangage kiria mungiheo na maundu maria mwendaga gwikenia namo. Ati kiu nikio gitumi kinene kiria kiratuma tuhoe na tutiheo tondu na muhoere witu ni fane muno ni muhoere utagiriire na turaheo nigetha twiigananie na ng'ania na nigetha tuitangage kiria tungiheo na turaheo nigetha tugiage na indo cia gwikenia maundu-ini maria tungienda gwikenia namo. Ndio ikana ni wanyita. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ati muhoyaga na mutiheo ni undu muhoyaga na muhoere uria utagiriire no getha muitangage kiria mungiheo na maundu maria mwendaga gwikenia namo. Ngai arotuteithia muhoere witu ucenjie kuma umuthi muhoere waku ucenjie. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini kariria mundu gwitwo Petero ahoire Jesu tondu kuhoya ahoire akimuria Mwathani niwe ta njira njuke
na hindi oni mekwaritie uru mona Jesu agerete mai-ini na ni marenda kwahoywo kuheanwo ate iria ni daimono iria ni jini iragera mai iguru na ni muhonokia agiuka kurio ni muthamaki wa thamaki agiuka kurio ni munene wa nene agiuka kurio magacoka makamuona makamukurana ona matiakoretwo mahera uhoro wa kuga ni daimono iragera mai-ini. Petro akimukurana akimuria Mwathani akorwo ni wendo kinjire njuke akimwiroka Jesu ni acokia ihoya no gatagati-ini ga kuma gataru na guthie kugerera mai iguru maria Jesu Kristo akinyangite Petro agithangania macio nimo mathangania maria tukoragwo namo riria twi mahoya-ini. Urahoya ng'ombe Mwathani ndakuhoya uhe ng'ombe ya Felicia na riri Mwathani uhe ginya muhindo wa ng'ombe ni ukuhe tondu ndikuandikite hau uguo prayer request-ini na riu Ngai kigongona kiama ndakuhoya uhe ngari huragirie nyina wa gatunguru kungu tondu arahitukire haha akihuragia rukungu ukuhe ngari ta yake kana ukuhe nene. Bwana asifiwe sana. Ngai akona ndegũkũhe ngari uhuririe andu ake rukungu no igua uguo ni uguikaranga utari nayo. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai arotuiguirira tha muhoere witu ri tuhoyaga na tutiheo ni undu tuhoyaga na muhoere uria utagiriire muhoere wa guthangania na ni ugwitikania nani ona we wanekora ukihoya utuku ugithie toro ugathangania we ugakoma ona ruciruci ni ndukaririkana kuga ameni tondu wokira wi mucerere. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha uguo twaga kuheo ni tondu wa guthangania ari na rithe witu no horo wa mahoya ni horo wa bata muno na mahoya matwaranaga na witikio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu ni ari hinya na ni ari uhoti mahoya hoyo te guthangania witheretie Ngai ni egukuigua. Bwana asifiwe sana. We ni we ui uthanganagiria haihoya-ini na ni ui niki gitumaga urwo ni hinya wi gatagata-ini ka mahoya. Tariu ri Petro uyu ri kwi hindi maraire iria-ini o hindi iyo maraire iria-ini na matiagwatitie kindu onake makirwo ni Mwathani witu Jesu Kristo ikia twara igataru kanyu haria na muikie rugara rwanyu rwa ndigi haria hariku makiambia ng'ano ithuiri turaire guku tukumugima matu maitu ngimahutia mahana matharu mena nginya ime na matioritio maundu matu maitu ngimahutia mahete kuhea njuiri citu ciina mbu ni tondu wa kigimbi turaire guku tukumugima na tutigwatetie kindu. Bwana asifiwe sana. Moko maitu momite turaigwa ta mena maciringi na matiuririo rugano ru meri rwinyu twarai rugara rwanyu rwa ndigi haria hariku ehe Mwathani matu maitu ri mahana spinach kuheha rucini mahana imere ya kiroko uguo tiguo rero. Bwana asifiwe sana. Twara rugara rwa ndigi haria hariku na Ngai ni egukuiguirira tha he niguo macokire magitauko Petro no ni undu wa ciugo ciaku ri to ciugo ciaku ni ngimari na ni thuranire ri tege tugike uguo uguo matiekiri uguo ni tondu wa witikio wao mekiri uguo ni tondu wa witikio na uge wa Jesu Kristo no magikorwo mathikira Mwathani wa athani mathikire Mwathani uria we. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha mahoya ni mabataranagia witikio na nikio kuona na thiini wa ibuku ria Ngai ritwiraga thiini wa Hibrania 11 uhoro wa thuri aria Ngai atene ati uria megirira na ngumo njega ni tondu wa gwitikia
hoya na wĩtĩkie nĩ ũkũheo no tige gũthangania nawe nĩ ũkorwo wĩtheretie nginya meciria nĩ ũkorwo wĩtheretie nginya ngoro yaku Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ mũhoyaga na mũtiheo nĩ ũndũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire no getha mũitangage kĩrĩa mũngĩheo na maũndũ marĩa mwendaga gwĩkenia namo Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩ mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ ya Ngai Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere atĩ tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa ta icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao namo Maandĩko haha matwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai nĩ ũndũ ũcio rĩ mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ ya Ngai ũngĩenda kũiguana na maruga ma nyĩmbo iria maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire wĩ thũ ya Ngai ũngĩenda kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ wĩ thũ ya Ngai ũngĩenda kũnyitanĩra na andũ arĩa aganu arĩa atharania na arĩa oragani wĩ thũ ya Ngai nĩ gwĩtua wĩtuaga thũ ya Ngai no Ngai ndarĩ etĩkĩra gũtuĩka thũ yaku tondũ Ngai nĩ akũĩ makĩria ma ũrĩa wĩyũĩ Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tiga gwĩtĩkĩra kũgĩa thũ na Ngai tigai gwĩtĩkĩra kũgĩa ũthũ na Ngai mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ gwĩtua etuaga thũ ya Ngai mũndũ o wothe wendaga kũiguana na andũ arĩa aganu nĩ thũ ya Ngai Bwana asifiwe sana nyonaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ gĩceraga andũ a mĩthemba mĩingĩ na nĩ gĩceraga mũndũ ũkamenya ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ nake ahana ũyũ nake atariĩ Ngai arotũiguĩrĩra tha no menyerere mũno ũmenyerere mũno wĩ mũrĩithi gũitĩra ngũrũwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke kũrĩa ngũrũwe nĩ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩgũtihangie no menyerere mũno wĩ mũrĩithi tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ningĩ ũgaikĩria ngui Mwathani arogocwo wĩtĩkio wanyu rekei wambatĩre mũhoere wanyu rekei wambatĩre na ndũkahoe ũkĩenda ũheo kĩndũ nĩgetha wĩgerekanie na ng'ania na nĩgetha wĩke ng'ania ũru ta ũrĩa gwĩkire Bwana asifiwe sana andũ aingĩ nĩ mahoyaga mahoya ma ruo nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa monetio nĩ kũrĩa angĩ monagio mathĩna kwa ma sisters mao kana ma brother mao nĩ atumia ao ũkaigua mũndũ akĩhoya ihoya rĩa ruo Ngai ona niĩ ũngĩkahe gwakwa aya ndikamanyita ũgeni ndũngĩheo narua nĩ ũgũikaranga to Ngai witũ nĩ Ngai wa wohanĩri na rĩrĩa ndanakorwo ndĩ mahoya-inĩ mũno ona ndĩkĩrĩ o mwanake mũnyinyi to rĩu ndikĩrĩ mũthuri mĩaka nĩ ĩgĩthire he ihoya rĩmwe ndĩmũrutaga ũhoro warĩo ndahoire tondũ na rĩarĩ ihoya rĩa ruo mũno na ndiahoyaga ningithanĩtie na mũndũ tondũ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno na ngonaga ta itangiuma rebo-inĩ ĩyo ya thĩna ngĩhoya ngĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai Mwathani ndirikanĩra ũtungata ũyũ wakwa no kandirikana no kareka Mwathani mũthenya ũmwe ngagũra ngari ya Mercedes ndĩmĩtwarithie ira rĩmwe njoke ngue tondũ ndionaga ta Mercedes ingĩũka moko-inĩ makwa Bwana asifiwe sana ndionaga ta ingĩkinya rebo-inĩ ĩyo onokorwo mahoya nĩ magĩkagwo amendment Ngai witũ nĩ atũteithie nĩgetha tũmenyage ũrĩa tũrahoya anake rika rĩakwa na arĩa twarĩ nao nĩ maririkanaga ũhoro ũcio
magatheka onage twatugana ofara na Mercedes makoiga weri wahoete atiriri tukihunjia kuna Bwana asifiwe sana na niwe wale muhunjia witu ati ugatwarithia Mercedes ithaa rimwe ucoke okue. Bwana asifiwe sana tondu tutiui uria turahoya. Tarora mundu ta mutumia nyina wa ariu a Zebedi arathi kwi Jesu wega muno na akang'ang'ana raini-ini ona kena prayer request akathia kera mwathani atiriri niĩ ri ngwethete muno mwathani uria mukiambagiriria ngoka gukwira atiriri korwo no kuhotekekeri mwanake wakwa mweri no aikare mwena wa urio nake ucio ngiri aikare mwena wa umotho. Jesu akimwira menyagai uria murahoya ti wira wakwa kumenya uria guikara mwena wa urio no uria guikara mwena wa umotho. Uguo ni tuhingicithanagia mahoya ariu na arithe witu tutekumenya tugwika atia nigetha tuhoe mahoya uria magiriire na tuhoe uria kuri na tuhoe kiria tubatarite. Bwana asifiwe sana. Tugwika atia ni Roho Mutheru wa Ngai aturute kuhoya na tutaririe ciugo iria tungiuga mbere ya Jehova Jire atuthikiririe na atuike wa gutuhe. Mwathani Ngai witu aroturathima muno, Ngai witu aromuririkana muno ariu na ari a ithe witu, na Ngai witu aromuhotanira na no tuthiete wega turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na turi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai twi haha ni tondu wa rugendo rwa tumu. Ngai witu arotuteithia ni umenyaga uria urahoya. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwire ndukanere Ngai atiri na nderire andu ati ndoka gutap anointing ya nyumba eno, ndenda gutap anointing ya ngari eno. Ngai he ngari njega gukira eno tau ni thiete kwi my spiritual father ndimwira nie eterera ndoka nguhitukiste tukaria tugatheka to twi ndugu ngamwa ndiroka nguhitukite dadi ndoka thiete. Bwana asifiwe sana. Ni wakite makanitha maingi muno hakuhi 300 mekindu ndiraka 900 no ndikiuga ndenda jake makanitha tawe kiwa kire kirathimo kia mundu gwitwo Jakubu na nigithire ndwetie giaku. Bwana asifiwe sana. Etia kirathimo giaku muru na moro wa ithe witu ati ndenda tagiki exactly tagiki twakinya uhoro-ini wa kurutana uhoro wa mahoya. Uhoro ucio ni tukuwaria muno tondu ndingi mahoyaga indo imitation, andu ingi mahoyaga counterfeit ya indo, andu ingi mahoyaga kindu gitari original giake, ahoyaga ta kiang'ania. Bwana asifiwe sana. Ona ngari wendaga ta yang'ania nigetha ndakone nowe. Nikio gitumaga wone tutekuheo tondu kirathimo kiu urenda kia mundu ucio kiheanirwo kawariganirwo ni Esau maguru-ini ma ithaka akimuria baba gutire karathimo kangi uigite ndiro ya geni, gutire karathimo kangi utigitie, gutire kirathimo kingi utigitie, gutire undu ungi utigitie unginjira tondu ria hingukira maitho akimenya urigithathi ni uthire na kirathimo ni kirekereirio agithie kuria ithe nduri kindu kingi utigitie. Ithuĩ na ithuĩ twendaga kiria kiheane tigaga kwenda indo icio heane. Woka wona ndina mucii mwega tiga kwenda mucii toyu ongerera Ngai ndaguthaitha angikorwo hau niho kinyitie mundu waku he nyumba nene gukira eno na Ngai ndangikuria kuhoya kindu kinene, Ngai ndangikuria kuhoya ngari nene, Ngai ndangikuria kuhoya uhonio. Bwana asifiwe sana. Ngai etereire uhoe mahoya maku original tondu ndingi tutihoyaga mahoya maitu original, tuhoyaga mahoya mene. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha kwi hindi imwe riri kurari na mbura nene no horo ucio ni ndiracokereirwo ni atungatiri maigana ona
ndikigongona ini kia njatha-ini umwanjiririe atiriri nanga ni iyo kana nari tondu ni monete uhoro ni wakinya muthiari na ni monete ruo ni ruingiha na mbura ni yaingihari ni mekwenda guthikiriria uria nguga. Bwana asifiwe sana. Na ningenaga muno ni atungatiri aria Ngai akoragwo ahete na aria mabuataga. Ngai amurathimage muno na murathimira igongona cianyu. Makiuga atiriri ithuĩ tuhoyaga twehererio ndaimono ya kĩguũ ya guthereria andu. Iwe Ngai ni twakuhoya, ino ni ndaimono, ino ni cindwe, ruhuho ruru ni ndaimono, mai maya ni saitani, ni tuoha saitani ya mai. No magithikiriria ihoya. Ngai, mbura ino ni yaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na nĩ maandĩko. Ruhuho rũrũ Ngai rĩ ũranina andũ naruo rĩ nĩ rwaku. Na nĩ ndungata ciaku ici. Ruhuho rũrũ nĩ ndungata. Mbura ĩno nĩ ndungata. Marurume maya nĩ ndungata. Na nĩ monirio Johana kũrĩa maikaraga. Na ithuĩ tũrĩ ndungata. Nĩkĩ ũkwenda gĩtungate kĩrĩa kĩngĩ? Nĩkĩ gĩatũma wende twĩhio nĩ ndungata wenzetu? Ndũkĩmakanie. Bwana asifiwe sana. Ndukiarie nao our brother na our sister marurume na makombe matige gutwihia na bure ndirire ringi na tukihoya ihoya ria ruo muno. Bwana asifiwe sana. Ona kuma hindi ndirira brana ne uguo ukimenya muhoerero rahoya ona ni uteithagia bururi, ni uteithagia itura, ni uteithagia kanitha wa Ngai, na ni uninithagia andu, na ni wohorithagia andu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoi atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa na ũthũ na Ngai? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ atuaga thũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũhoyaga na mũtiheo. Tiga kwenda gwĩtua thũ ya Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ hoti. Mũhoere waku reke ũkorwo wĩ wa magegania. Na Ngai nĩ endaga kũgweterwo maandĩko. He mũndũ ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, na rĩu Bishop rĩ, tondũ Ngai nĩ oigire ndakanina thĩ na maaĩ rĩ, niki kiratuma andu no marakua ni gutwarwo ni mai? Ngimwira undu muhuthu, ti thira ninu ni andu maraninwo ni mai. Ti thira ninwo ni mai, ni andu maraninwo ni mai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, ari na reithe witu tumenyage uria turahoya na tumenye twiguku muhuro wa riwa, tumenyerere muno tutikae kugia uthu na Ngai, na tumenyerere muno tutikae kwihia Ngai, na tutikae kuna mathani 10 ma Ngai, tutikae kugerera njira itekugocithia Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia horo wake. Mwathani Ngai witu arogocwo. Haya, laini ino ĩngĩ ya gatano ri ikoiga atiriri, na nĩ tuthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa mitambo ine ya Jambo Radio Network. Kana hihi mukwigereria ati maandiko maragia mohoro ma tuhu? Tathikiriria uigwe. Kana ni kwigererio kwigereria ati maandiko ma Ngai maragia mohoro ma tuhu? Agaroho uria Ngai atumire uture thĩinĩ witu ni wiriragiria ukiguaga uiru? Asha, roho uyu ndwiriragiria, roho uyu na nduiguaga uiru. Roho wa Ngai ni mutheru. Ariũ na aithe witu roho wa Ngai ni mutheru. Ona tiga ni andu a Kenya itoĩ ni maundu marĩkũ makoragwo namo. Comedians all the mathikiririe na maigue na manyite. Wenda guturio ni Ngai, tiga kurehe ukomedi wa roho mutheru. Tiga kurehe ukomedi wa kiugo kia Ngai, to ni uguthira. Bwana asifiwe sana. Andu aingĩ arĩa othe maneka ukomedi na kiugo kia Ngai
nigetha hihi makigie ngumo kana makigie igweta. Mienendo yawe koragwo hana ta rugendo rwa mundu urithagia ngurwe. Ngai arotuteithia na Ngai aroturirikana. Bwana asifiwe sana. Ati kana hihi mukwigereria ati maandiko maragia mohoro ma tuhu. Anga roho uria Ngai atumire uture thiini witu ni wiriragiria ukiguaga uiru. Bwana asifiwe sana. Indi ni wega wake aheanaga o makiria. Nikio maandiko mekuga atiri Ngai ni areganaga na aria etii. No aria menyihitie ri nio aheaga wega wake. Ni ugwitikira kwinyihia nigetha uheo wega wa Ngai. Ndungata na ngombo ya wira wa Ngai. Ni ugwitikira kwinyihia nigetha uheo utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ugwitikira kwinyihia. Ni uwi Ngai witu ni areganaga na aria etii. Na Ngai witu ni athuire kwenyurira ngoro. No mundu wothe mwinyihia. Mundu wothe mwihoki Ngai na ni mwinyihia. Ngai ni arekagiriria hinya wa wega wake. Ngai ni arekagiriria hinya wa uhoti wake. Rekei twinyihirie Ngai ariu na Ithe witu. Nigetha uhoti wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu. Hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu. Wihokeku wa Ngai witu ukorwo ri iguru ritu. Thayo wa Ngai ukorwo ri iguru ritu. Tondu maandiko matwira ni wega wake aheanaga makiria. Nikio maandiko mekuga maandiko ma Ngai ati Ngai ni areganaga na aria etii. No aria menyihitie ri ni waheaga wega wake. Rekei tutuike akuheo wega wa Ngai ni tondu wa kumwinyihiria. Tutuike akuheo utugi wa Ngai ni tondu wa kumwinyihiria. Na undu wa kwinyihaniria mundu na mundu uri ungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu arotuhotanira muno. Tathikiriria uigue laini ya 7. Ni undu ucio athikagai ni Ngai, reganagai na mucukani nake ni akumurira. Ni mugwitikira gwathika ni Ngai ariu na Ithe witu. Ni mukuregana na mucukani. Riri ni ihinda ria gukararia watho wa Ndamathia. Riri ni ihinda ria gukararia uge wa Ndamathia. Riri ni ihinda ria gukararia Ndamathia. Riri ni ihinda ria gukararia uge wa Ndamathia. Ni mukuregana na mucukani. Ni mugwathika ni Ngai ariu a Ithe witu. Ni undu wa undu ucio ri athikagai ni Ngai, reganagai na mucukani nake ni akumurira. Wona mwaregana na mucukani mugithie kihunjio na guku Petro ri. Johana wona mwaregana na mucukani mugithie kihunjio na guku mwena wa gathigathini ri. Na mwathika ni Ngai ri na muregane na mucukani ri. Saitani ni kumweherera ri mwehagirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromwika maundu mega. Athikagai ni Ngai. Athikagai ni Ngai, reganagai na mucukani nake ni akumurira. Laini ya 8 koiga atiriri. Kuhihiriai Ngai nake ni akumukuhiriria inyui. Withambei moko manyu inyui ehia na mutherie ngoro cianyu inyui andu a ngoro igiri. Mwathani ni athuire andu a ngoro igiri. Bwana asifiwe sana. Nigucokera ringi. Kuhiririai Ngai nake ni agukumukuhiriria inyui. Withambei moko manyu inyui ehia na mutherie ngoro cianyu inyui andu a ngoro igiri. Andu a ngoro igiri ni moigua. Andu a ngoro igiri ni aria tukoretio uhoro wa thambara. Uhoro wa thambara. Thambara ikoragwo na mithia iri. Tua matua maguikara kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tua matua maguikara wega-ini wa Ngai. Tua matua maguikara kigongona-ini kia Ngai. Wihoke Ngai. Kuhiririai Ngai ariu na Ithe witu. Tiganai na mirigo miritu mukuite. Na mwakuhiriria Mwathani uyu nake ni akumukuhiriria ndemuraihiriria. Inyui mwithambei moko manyu inyui ehia na mutherie ngoro cianyu inyui andu a ngoro igiri. Ngai tuteithie no tuhotithie gutheria ngoro citu. Tuteithie no tuhotithie gwithamba moko maitu.
gwithamba maundu mothe maria methahu na maundu maria mothe moru. Ngai ni twakuhoyo tukuhiririe, ithuĩ ni tugukuhiriria ta kigongona kia Jambo Radio na kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova twaguthaitha ni tugukuhiriria. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ngai aromuturia wega-ini wake na Ngai aromuturia utugi-ini wake. Ngai ni mwihokeku. Tigai gukorwo muri andu a ngoro igĩrĩ. Mwathani ndendete andu a ngoro igĩrĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, wĩthikĩrei na mũgĩe na kĩeha, ona mũrĩre maithori, nayo mĩtheko yanyu nĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke kĩeha, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke gũthimbara. Laini ya 10, wĩnyihiei harĩ Mwathani nake nĩekũmũtũgĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ũyũ nĩ ũrutani waku ũrĩa watũruta kuma kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. Maandĩko maya ndathoma ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, reke matuĩke ũteithio meciria-inĩ makwa ona ngoro-inĩ yakwa. Reke matuĩke ũhonokio thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũthambie na ũtherie, ũnguhĩrĩrie nĩ ngũgũkuhĩrĩria, ngũkuhĩrĩrie nawe ũnguhĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twaheo nĩ Jambo Radio. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndoiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao ona gweterera. Ndanyiha mũno ngĩambararia moko makwa na igũrũ ngiuga andũ aya nĩ arathime na nĩ atoranĩrie nĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mũtheru igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutagwo nĩ andũ aya arĩa maratũthikĩrĩria marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na Theophilus TV murata wa Ngai, arĩa maratũthikĩrĩria mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma moko mao. Ndũkareke mahagaigio nĩ Saitani. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ Ngai. Rathima arĩa othe matongoragia mĩtambo ya Jambo Radio, rathima arĩa othe matungataga kuo. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tweterera gũkuona nĩ tondũ wa ũtugi waku ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia na nĩ wamahonia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twehitha harĩ we Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na gũtũmenyerera. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ nderirĩria ũnguhĩrĩrie na niĩ ngũkuhĩrĩrie. Ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ngũkumbũra gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndahoera athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wetĩkĩra kũhonokia, aya wetĩkĩra gũthurana kwamũra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũmatũũrie marĩithio matungate na ũmamenyerere, na ciothe na ũtugi waku imakinyĩrĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio, nĩ tondũ wa ihinda rĩu matũhe rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai na kwaria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mũingĩrĩte mwena-inĩ wa YouTube. Nĩ ndamuona inyuothe, timu mahoya rũcinĩ na timu mahoya hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ona ũguo muoka kũnyitĩrĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai amũrathime arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ngacokia ngatho kũrĩ arĩa othe matungataga thĩinĩ wa radio-inĩ ĩno. Ngai aramũrathima Mr. Wanjohi, Mr. Gĩtaũ na arĩa othe manyitagĩrĩra Margaret Gatua,
Mary Ndirangu Ngai akũrathime muno Ngai arathime Margaret muno na Ngai arathime Mr. Gitau muno Ngai akũrathime Mr. Wanjohi muno na Ngai amũtũrie inyuothe muno wega-inĩ wake Ngai amũrathime inyuothe mũingĩraga mĩtambo-inĩ no kũhunjia mutungatĩri Hilda God bless you na arĩa angĩ othe mũkoragwo nao na ndamũgeithia muno ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na ndamwendithĩria mahinda mega mena Ngai Mr. Wanjohi Ngai akũrathime nĩ ndacokia mwaro mwena waku nawe ũkĩnyitĩrĩra na ũtũtwarithie na mbere na hau hangĩ na Ngai agĩkũrathime na no nyende ona rũciũ tũkĩonane nĩgetha tũrĩkĩrĩrie harĩa tũratigĩrĩire hĩndĩ ĩngĩ nĩ twa interruptirwo hanini no tũgũkĩaria God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima hallelujah.